Thengi muno itwacokereria uri wahe mwirekera umuthi etagwo Valencia kana Jose umite kuria Kasuku kuria mwena wa Laikipia na timona ke muru none akimita hau miaka inyo turariria anyway turathi na mbere kwariria horo wa teenagers ici ni kana ao ni andu aria megatagati ka miaka 13 nginya 19 matikenda gwitwo ciana tondu maragithii na mbere magakorwo makimite hau group-ini yo ya ciana turathi na mbere kwariria mathina mao muno makiria thini wa family setup kana mathina maria makoragwo makirehwo muno makiria ni mathina maria me mici iria ciana ici iri na twina mutaramu wa maundu maya niwe Susan Kabuya turagithi na mbere kwariria kana gwetha kihonia kia uria muno makiria tondu ciana ici nikoragwo ikinyitwo ni low self esteem kana kwa kwiitikira uria mangikorwo magiteithika niguo tutigirire ati ni makorwo na rucio rwega na matinathie kana matinaingirania na maundu moru niguo gukorwo matinaitikira na magithie gwetha kuria marakorwo makiitikira Madam Susan. Yes. Riu ri tugicokereria ri no ikorwo kihutia maundu maigana ona uria nginya mwana wa kahii araikorwo agigithinika. Yeah. No riu ri show ya last week ni atuhingurire maitho hanini niguo tondu turakimenyire mathina maingi me family-ini. Mundu mwe agitwira ati mutumia wake ni aikorwo akinyitwo ni depression na riu mwana wake wa kahii ni arakorwo akiperform uru muno kigeranio-ini gia KCPE na riu ri ndanahituka uria ni muthuri akorwo akihe rugano ruu mwana wake ndanahituka uria arakorirwo kana angiraikorirwo akienda na riu kana mwana ena stress muciari ena stress wa muthuri na wa mutumia ndakihutikaga riu ri gwenda ujire mathina maya ri tukorwo tukimarora atia muno makiria maya mari tamno thini wa mucio kwina depression na kwina mici ingi nayo to depression aciari aria me muno cio either muthuri kana mutumia ni meingiranirie na njohi muno makiria njohi ciibango na ko toje ciibango ni njohi itari na githimi iria irakorwo igithukia mici ciana ci family ni ciri igwikara atia na mathina macio makorwo makirorwo nu. Thegio muno nie ngwanjia kuma haria ndatigiriire last week ati riu haha mwana mwenyewe ni agirirwo akaamua auge niyo haha ndakinya ri ni njui kwina muturire wa ciari akwa na kwina muturire wakwa ta uria ndaugire ni geretie kwaria na andu aiganona at esin ciana ici ni geretie kwaria nacio na igacenjia riu ta hau wahutia a family no kwina mutumia wina depression muciari baba ena stress na mwana ni under perform mwana uyu ri tuugire last week ati setup ya mucii kana uria maundu marathie na mbere mucii ni mekundetermine nginya performance ya ciana na riu tondu mwana uyu ri ngwiciria ni anyitirwo ni undu uyu wa ciari yake by surprise na riu undu uyu wa munyita by surprise ni kumaanisha ndari rendi kupokea maundu ta maya na riu moka ri makimuhura muno nginya akiaga gu perform wega no ri ngiuga kwi mwana uyu ri akoro muciari bando erende guteithia mwana uyu tondu ni agirirwo akoro erende mwana wa class 8 ni aragubatara nginya akinye 18 years uguo ingira muciari uyu ri athi arie na mwana akoro ndekwaria na mwana ethe mundu ungiariria mwana uyu tondu ni arabatara counseling ni arabatara gucemania na counselor wa kumwariria nigetha riu arute meciria make kwi mami kwi baba arore muturire wake ningi miciete eno ina andu ugakora baba ni mundu urathie kunywa njohi na arikia kunywa njohi agoka karehe haro mucii riu mucii toyo ri ati andu akijiji maiguaga no kugagwo bu kwina micii ingi baba aingira oguo kana muciari wa muthuri aingira oguo ciana o mwana arumaga njira yake amakiura ugukora maundu maya ri megutuma ciana ciguo ni iraibika muno they are so ashamed ugakora akorwo ni mwana wa kairetu kana kae athie kuria ria kero hiyo na ira ni ndaiguire kwanyu ni korauga gombu mwana riu ona andu acio ni mamenya muno ri akageria uria ekwa avoid gukorwo na aria maramumenya oria angicenjia location naki no ingienda kuga atiriri mutumia wa muthuri uyu unyuaga njohi ri atumia aya ni I salute them ni tondu ni sacrifice so much ni undu wa ciana ugu muciari uyu ri ni athie na mbere gu sacrifice
sacrifice ni undu wa ciana ninge ciana ici ndiciire atiriri citiga concentrate so much on muturire wa ithe tondu ithe ena muturire wake na njoi ici aranyua ri ni gucagura acagurite gutuika mundu muriu tondu umuthi uyu angicagura ati ni egutiga no atige uguo njire mwana uyu ndagakue ngoro arore muno kiri arenda gwa achieve in future tondu ni kwagiriire agerie kuhe inya muciari uyu ura sacrifice so much tondu ona nyina no akorwo akihurwo na agaikara hau nigetha mwana uyu one kiri arabatara one ibuku one maguta one irio riu mwana uyu ri ni atie bidii arute wira na kio athome na kio nigetha maundu maya mahote gucenjia uguo kaundu kangi ingienda kuga ni atiriri ni kuri ciana ingi nacio cigua aciari ni ta mama menire tene muno na ciana ici ri ndenda kuga atiriri there is power in love njariria aciari aya mena ciana cia teenage ndimere there is power in love atiriri na ti love tu ociugo ni ngoretwo ngira Mwangi oro wa kwenda kairetu gakeri no riu ndikuhuthira kiugo kairetu ndirari oro wa ciana ciothe kairetu kana kahe tondu othe ni marabataranio muno ni wendo ningi wendo wa muciari tondu muciari tugire niwe mentor number 1 kana trainer number 1 agacoka agathie kwi mwarimu nigetha riu akinyire aciange society at large uguo njuge atiriri muciari ni wega kuonia mwana waku wendo tondu ni wa muciarire nama ni ukoraga aciana ingi ni cithiaga cikanyitwo ni bitterness ni njiguite ciana ikiuga nie ndiandikire muciari application letter ati ni ndirenda ajiare na riu tondu ni ajiarire ri ni responsibility yake na riu mwana arari na bitterness uguo ni kuga atiriri this child is already suffering so much aciarire tutikae gweterera nginya ciana isafe cianjie guturumaga ta aciari tondu ni uwe na manama ni responsibility yaku tanyito muthi ni wera mwana ucio ri nie ndire muciari waku ni ungire muno urenda athie ku ni wa murega na tondu wa murega ri na ni wa mwira ni akugire muno urenda athie ku kwa guthie ne kuingi no jugire wareka mwana uyu asleep anini mora no relationship yanyu yathuka ndugacoka kuona mwana uyu na ni uririre in future tondu mwana uyu ri ni aria mathiaga nginya mafanikiwo they never go back to see their parents na akorwo nginya eno hoti angehota gwikira muciari undu ugakora muciari ni akorire no umukoraga ena heho nyingi na mwana wake ni gufanikiwa arafanikiwa riu society gatigwo kunjanji mwana uria kuga atiriri ciana ciake ni ciathire Nairobi ni cikoragwo na mbeca nyingi no citingioka guteithia muciari ndenda gukwira muciari atiriri akorwo ni urenda mwana waku aguteithie in future taonia mwana uyu wendo na hoti uria munini winaguo ri mwende in love and in action. Madam Susan ri tondu muthi ndenda tukirora kihonia kia ado group ini na teenagers ko tukirora muno kuma na kihumo kia muciri ndenda tukirora scenario ciganona ndacemania nacio wiki iyo ndirakorwo ngicemania na muiretu uranjirire atiriri we kuria ciaritwo ri matiguna na baba muno na riu ni undu wa nenda guturithia baba wao ri atorwo college ri ari na miaka 19 ri ni akorwo akigia mwana tondu ithe aturite amwirite atiriri ni njiriga kwira mundu ungi o haha cini no kaundu kau ati weri ati ndari fata yani ni akure arenda amonere akure athia ahikia ciare maisha make mathirira hau riu mundu tu ndo amara kamune akorwo akigia mwana na ithe akorwo akimwira akorwo akimcokeria mbeca iria ciothe na ahuthirite kumathomithia ni kaundu kama kukwira kanega ugonda uture kanega cukageria mwana uyu gukorwo ati riu ni agia na mutugura wa kuregana kana ni niguo tuta defiant behavior ati ni enda ku hit back muciari ni undu uria muthurite na tucoka tukorora ando ndacemania na wangi na family ri muthuri akigatha mutumia gitiwo na ciana na riu kae kau ni kahiye ha kakiri kanini no ni kona gakoretha gakionaga mamu wao uria huragwo na riu gakinya miaka 14 ri karikie class 8 ri gakinya kena miaka 30 ri kena 14 ruka kena 15 gakiona riu niga mazo ni cia kiambia mwene wake ambia gwibanga akinyire handu akirire ndogutukua uri ratukua turi anini ndogucoka kuringa mami mwana okorwo ni arugamaga na ithe akarugamira ithe na ruhiu ni undu wa marakara maria onaga akiringa mamu wao
rugo ujire mitugo eno ori ciana uko ni ranga thiari irakorwo ikireho igicungiririo ni aciari ni uri aciari makoragwo magituritana kana magaikarao marieri ni kuracungiririo ciana ukorwo cikorwo no rekani. Yes, iyo ondo ciore, it goes without any explanation, it is self-explanatory. Ni ondo ugukora njugire aciari ni marandita maini muno mwana uyu egutwika ki ni warera muiretu waku no uramurera ukimuonaga ni mutumia wa mundu. By the way, nindariganirwo kuga atiriri last time I was also a culprit. Na ndatwikire culprit ni undu wa riri nie ndatwarwo form 1 ni ndatwarirwo ni muciari akenete muno no my grandfather akira my dad atiriri riu guthomithia mwana wa muiretu ri ni gute akimwira shuguri kana maundu ma migunda tiga guthomithia mwana wa muiretu na baba kiuga atiriri kumo mothe ndikurea school fees na uga ndekurea school fees that time mathe ndangiarehire school fees tondu wa riri source ya finance yaumaga mugunda na no nginya baba angia authorize kwendia indo na niĩ ngĩthiĩ na ngĩingatwo cukuru ndarĩ boarding ndaingatwo rĩ ngĩũka na ngĩamua ngĩra niĩ ndĩrauga ũrĩa harĩa ndakinyĩte na reni ũyũ mũthĩ rĩu ngiuga tondũ niĩ ndandrop cukuru nĩ ndarumagwo mũno twĩ primary na handũ twatiganĩrĩire nao makĩnjĩra bakiuga tigathiĩ nĩ arĩũka gũtwetha rĩu ndathire cukuru ndĩna ruo atĩ niĩ ndingĩtiga mũndũ class 8 thiĩ nginye form 4 na njoke ndĩmethe tondũ rĩu tũtigũkorwo the same level rĩu haha nĩ ndona control skuru kabisa rĩu ngiuga niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩrĩ njike undu ukunina na ihenya ndikae gutura ngiuga nguthie ni ndaigua ni kwari undu wetagwo umaraya yani guthie kundu guthie we neane kuri andu na ndendaga guthie kundu ingikua ihenya tondu TV ndure uhoro-ini ucio na ngiuga nguthie kundu gwetagwo Isiolo tondu it's a cosmopolitan area na uhoro ucio wa umaraya ni muingi muno na ndakinya hau ri matua macio ndendaga gutua ngiuga atiriri tondu mami ndahitiirie nguthie ndimwire kuma umuthi ngithie ngimwira no muthi uyu ni aririkanaga ciugo icio ngimwira mami kuma umuthi ne kuga muriugaga ni mwaciarite mwana wetagwo Susan no ni kuma umuthi mutigocoka kunyona no tondu ni ndari na gwitigiri ngai age intervene ni ndaregete gutuma mundu no uhoro ucio ri ni watumire ndikae gukorwo na good relationship na my dad ni ndimwendete no kaundu kau ri katingiuma tondu korwo ni ndathire ngitwika mumaraya umuthi ndingire muoyo nona muturire ure ndinaguo ndingire naguo na ongiacungirirwo no ni muciari ni baba no muiretu ucio ri uhoro ucio athire agika akigia mwana onire asafa low self esteem ri ni akinyire handu a revenge morano fiu tondu ni moranirwo rire amubataraga riu endaga morano na amuonia atiriri ti ati ndire no hoti wa gukua ihu na ti ati ndingiciara na ti ati gutire mundu ungijiarithia endaga kuonia muciari atiriri no njiare kae gaka ri gakurire gakionaga ithe arahuthira inya ya moko riu getagirira tu riria gagakorwo kena kahinya na ndenda gukwira atiriri ngai angiaga gu intervene uhoro-ini wa family ya kae kau baba ucio muthuri ucio ri no ari igwothe ni ekuragwo ni ciana ici uguo ndirenda kuga atiriri aciari uria turarera ciana ri no maitho mararora tu na maitho ri mureka no manyitaga maranyita fiu ningi ciugo ni tuigire last week there is power in the ones that are attend ciugo ire irarekererio iguru ria ciana ici ciena hinya muno riu ri maitho mathira wow riu bwana ri hau hangiri ni tugwetha kamwanya kangi turoka turikire na twatigia riu ri ni maitho ni mathi ni hinya muno gucia ni riri topic ino ni nene na ino uritu niguo no tutigikimenika na muthenya umwe riri tugwetha kahinda kangi turoka turikiririe riu kwenda ukirore kamera ino ri ukire mwirore kirori kigo kia muco na ihenya na sekondi 30 no kimurora gikunyita kiugo giako kia muico ni kuri aciari tumenyerere muno uria turarera ciana ici tucirere na wendo kwi ciana mwana umenye wina muturire waku na nie ungenyenda no unyone kugerera thimu namba 0722 256668 0722 256668
68. Thengio muno Madam Susan ngacokia ngatho muno neguo gioka na tukaria maundu ma megie ciana tondu maundu mane marahanika na ni matuhuthetie na makutia society na bũrũri na njĩra nene muno tugia kumaria ri gutingĩkĩoneka kĩhonia koguo nĩ tũgwetha kamweke kangĩ tũgetũrĩkĩrĩrie thengio muno mwĩroreri-inĩ wa Kĩigua ũmũthĩ tũkoragia ũhoro wĩgiĩ ciana cia teenagers kana andũ arĩa me gatagatĩ ka mĩaka 13 na mĩaka 19 mathĩna marĩa mamahutagia na mũno makĩria ngwendaga tũrongorerie ũmũthĩ mathĩna marĩa maumanaga na family setup kana mathĩna marĩa marathiĩ na mbere kuoneka thĩinĩ wa mĩciĩ kana family-inĩ ĩno wakĩigua mũthuri wakĩrera ciana kana wakorwo ũkĩhũra mũtumia waku ciana ciaku ciĩho mũno mũkĩrĩ cia kahene irakĩona na mũthenya ũmwe magakũria kĩũria na yakorwo gũkoma ciana ciaku cia kairĩtu mũthenya ũmwe no irĩkenda gũkuonia onacio nĩ ikũrĩte igakĩigana hau no tũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatheruka mũthenya wa ũmũthĩ gũcokeria ngatho mũno nĩ gũtũhe maitho maku matũ maku ũndũ ũmwe na kahinda gaku na nginyagia mũthenya wa rũciũ ũtindie wega ũrĩme gũkumia na Ngai wa muoyo akũrathime.